Angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ mwega rũcinĩ. Aya, ũguo nĩ kuonania atĩ tũtiranyitana na Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata. Nĩ ngwendaga gũkorwo ngĩaranĩria nake ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa county thĩinĩ wa Senate ũhoro wĩgiĩ kũgayana mbeca ici, kũrĩa kũratuĩka kwĩna county igũkorwo igĩte mbeca, nacio county iria ingĩ igakorwo nĩ igũkorwo ikĩgunĩka, especially formula ĩno kĩrĩa ĩrekĩrĩra makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ kũringana na ithabu rĩrĩa rĩrarutirwo rĩgiĩ ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. County iria ikoragwo na ikoragwo ikiuga nĩ ciatiganĩirio na thutha, icio nĩcio ireganĩte na mũtaratara ũcio, makiuga atĩ matingĩtĩkĩra ndeto ĩrĩa county icio igũkorwo igĩte mbeca. Nĩ ndona nĩ tũkũnyitanĩra na Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwega Senator? Mũno ndĩ mwega. Kaĩ gĩaitire na ndumo mũtaratara ũyũ mũtikĩarĩrĩirie mũno na bado ndũrĩ ũrarĩka. Nĩkĩ kĩrehete thĩna ũrĩa mũnene mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ formula ĩno njerũ? Wambere nyambe njokerie senators a kĩama kĩa Jubilee othe nĩ manyitire mbaru, othe kuma Naikuru nginya kũndũ twĩtaga Nandi nginya gwitũ Central nginya Nyeri, kila mahali. Tiga mũndũ ũmwe tu wagire kũnyita mbaru, nĩwe Senator Murkomen wa kũrĩa Elgeyo Marakwet. Ithuĩ mwena witũ tondũ kura ciakwa nĩ cia andũ a Jubilee niĩ ndarehire, no kwa bahati mbaya wenzetu wa mwena ũcio ũngĩ makĩaga kũnyita mbaru, tũgĩte kura cigana ona mwena ũrĩa, koguo kura igĩrĩ tu nĩcio ciatũmire tũte kura ĩyo, na nĩ tondũ kwĩna kura 18 icio nĩ tũramenya matingĩtũthura tondũ acio nĩ county iria cigũte mbeca, no itirate na ũru nĩ gũkorwo citũire cihinyĩrĩirie county iria cina andũ. Ũgakoraga kũndũ ta gwitũ Murang'a tũrĩ andũ milioni 1 na kĩndũ, no tũheagwo bilioni 5, no kũndũ kwĩna andũ 200,000 na gũkũ kũndũ ta Garissa, Wajir maheagwo bilioni na mabilioni hakuhĩ bilioni 15, Turkana maheagwo bilioni 15 na nĩ andũ 200,000. Kũndũ ta gwitũ Murang'a tũraheo mbeca nini mũno. Nyeri kana Nyandarua kana Laikipia kana Naikuru kana ona Kiambu nĩ county cina andũ aingĩ piũ. No rĩu rĩ, kwa bahati mbaya rĩ maheagwo bilioni ta 8, 7. No rĩu thĩna nĩ gũkorwo rĩu arĩa marĩ 18 magacoka makahota hii kũhũthĩra njĩra ingĩ itarĩ cia kĩhoto, makahota kũhenereria andũ amwe me mwena ũngĩ, andũ acio magatũrũga. Rĩu andũ arĩa mararemwo kũndehera kura mwena ũcio ũngĩ wa NASA, niĩ mwena wakwa tũrarĩ ithuothe, nĩ hakuhĩ ithuothe, tiga Murkomen ũragire kũnyita mbaru, nĩ ndĩrahota kũigithia andũ akwa othe. Hau nĩho thĩna ũrokĩire. Na tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna handshake na ngeithi, kaĩ Mheshimiwa Raila Odinga araremirwo nake kũrehe andũ a mwena wake nĩgetha ndereti ĩno ĩkĩhĩtũke? Thank you mũno. Well, hau no nyendire kĩũria hiki kiuga rĩcokia, ndĩcua mũthenya ũmwe hihi nĩ mũrĩhota kwaranĩria, tondũ niĩ hakwa andũ arĩa nderitwo ndehe nĩ ndarehire, tondũ mokire me block, ndakwĩra tiga kura ĩmwe tu ndateire, na ndaugĩte mbere-inĩ nginya thiĩte handũ TV nguga kura ĩno yahota kura. No ngacokia ngatho Susan Kĩhĩka, nĩ mũndũ mwega mũno na nĩ mũirĩtu mwega mũno, tondũ we ndarorire iũndũ cia tene, onire bata wa andũ a Naikuru, akĩora interest cia andũ a Naikuru cigũrũ, akĩni support ona andũ akwa, andũ ta Cherargei, andũ ta my brother kuma Laikipia, andũ othe magĩũka kũni support. No kwa bahati mbaya andũ arĩa angĩ a mwena ũrĩa ũngĩ makĩaga kũrehe kura ciao, tũkĩguana tũtinakinyia. No ũguo ti kuga atĩ haro nĩ ĩthirĩte, aca. Vote no ĩrathiĩ na mbere, ĩyo ĩrarĩ round 1, vote kwĩna round 2 ĩrĩa ĩgũka Tuesday, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩbanga to ensure nĩ twacinda Tuesday, tũtirĩ tũrarĩkia gũikia kura ciothe. He itũmi nacio ingĩ iraheanwo Mheshimiwa, ũgatuĩka 1
utongoria wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndurakinyirikaga ndanahota gukorwo agitindika ndeto yo niguo Mheshimiwa James Orengo aroigire kamiti ya kigina iria itongoragio ni senator wa Kirinyaga kuratuika ati ona metwo ku move motion matironekanaga ona kamiti yo ndiraiguanaga no uge itumi ici onacio ni iranyitire itemi uhoro wigie uritu wa ndereti ino. Senator wa Kirinyaga nĩ ngũmwarĩria nĩ ageretie mũno tondũ komiti yake ĩna andũ arĩa maramĩbinga. Ririkana andũ arĩa maramĩbinga marĩ okuo na nĩ aingĩ andũ 14 ti anini. Koguo na komiti yake ya finance ĩna andũ arĩa maregire gũsign na nĩ ahotire kũmanuva na akĩensure andũ acio nĩ masaina. Koguo niĩ ndingĩmũruta mahĩtia. No rĩrĩa yokire thĩinĩ wa mbunge andũ acio nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere makĩhũthĩra njĩra cia kĩhoto na ingĩ itarĩ cia kĩhoto kũgarũrania andũ aitũ. No njuge ikorwo mwena ũyũ ũngĩ andũ arĩa tũkoragwo nao ngeithi korwo na metĩkĩre tũnyitanĩre nao tondũ ũyũ tũngĩcindĩte raithi mũno tondũ no kura igĩrĩ ciagire. Koguo tondũ tũtirĩkĩtie kura ĩyo ngwĩra andũ aitũ matikamake niĩ haha ndikuma na ndikũgarũrũka ngũthiĩ na mbere gũtetera andũ aitũ nĩke mone mbeca. Kaunti citũ itirĩ na mbeca andũ aitũ nĩ makwenda maĩ makwenda kĩrĩa na njuge seneti ya mbere nĩyo yahĩtirie niĩ mathĩna maya mothe marairwo nĩ seneti ya mbere tondũ wa rĩrĩ nĩyo mareire formula ĩno ĩtarĩ ya kĩhoto. Niĩ nĩ ndĩrokire kuga no nĩ tũgarũranie formula ĩno tondũ nĩyo maugire kwa mũhuano kũndũ gwĩtagwo Wajir gũkonaga mbeca icio ciothe kũndũ gwĩtagwo Turkana gũkonaga mbeca icio ciothe. Rĩu niĩ ndĩrokire kũgarũrania maũndũ maya njereirwo mũno mũno no ndĩrauga onokorwo ndĩ mũcerania nĩ ngũng'ang'ana. Ndikĩrĩ nĩ atĩ hihi magĩkire me seneti ya mbere ũndũ ũcio ũgĩe mũndũ ũrĩa wageragia na ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo no mũndũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Wamatangi ũcio nowe wageragia as a person alone. Rĩu rĩrĩa ndĩrokire gĩtĩ-inĩ ndĩrariũkia faili ĩyo ndĩrera my brother Wamatangi thĩna wokĩire aranyonithia thĩna wokĩire haha rĩu tũranyitana nake tũranjanĩrĩria na Wamatangi akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno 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 tondũ tũkoretwo tũnyitanĩte nake tũkĩng'ang'ana kĩũndũ gĩkĩ na ndĩmũcokerie ngatho tondũ korwo Wamatangi nĩ anyitĩtwo mbaru last time ũndũ ũyũ na tũtingĩkinyĩte haha. Niĩ ndĩramwĩrire ũka nĩke ngeranie na ũhoro ũyũ twĩ nawe na tũrakinyia hau tũrahotire gũkinyia ũhoro ũyũ no ti kuga nĩ tũrĩkĩtie ngũhoya na mbere tũthiĩ na mbere kũrũa ũguo tũkorwo tũnyitanĩte na Wamatangi. Aya nĩ ngatho makĩria nĩ tũgeterera mũthenya wa Tuesday nĩgetha tuone ũrĩa gĩkaina. Thengiũ mũno Mheshimiwa. Thank you. Asante. Basi nĩ Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ũhoro wĩgiĩ kũgayania mbeca thĩinĩ wa matũũra maitũ na mũthenya wa Tuesday ndeto ĩyo ningĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩikĩrio kura no kahinda-inĩ gaka na nĩguo tũkamenya ũrĩa gĩkaina kana thani ya kĩnanda nĩ ĩgakorwo ĩna scratch ĩrege kũina. No reke rĩu thiĩ kũrĩa kwĩ kaunti ya Naikuru tũcemanie na Wang'ombe wa Maina ũrĩa ũratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ũrĩa ũndũ ũmwe na kũhamũrithio andũ kuma kũrĩ mũtitũ wa Mariuconi. Wang'ombe wa Maina ũkĩrĩ mwega rũcinĩ Naikuru kwerwo atĩa? Thengiũ mũno Njogu wa Njoroge na ndĩ mwega kĩroko gĩkĩ kĩega kuma kaunti ya Naikuru na maũndũ no mathitwe na mbere na kwĩgarũra kuma kona ciothe cia kaunti ĩno ya Naikuru kumagia na mbĩtĩka cia kĩndũrĩrĩ mwena ũrĩa wa Old Post Moru na iria gũkinyĩra rĩu nĩ irĩkĩtie kũhorera ona okorwo nĩ andũ erĩ nĩ marĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao thĩinĩ wa ngahĩha ici na ũgakĩmenyithia atĩ maabitha a ũgitĩri na makĩria mũno rũhonge rwa GSU nĩ marĩkĩtie gũtũmwo kũrĩa na njĩra nene arĩa marathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri. Oho thĩinĩ wa ndeto-inĩ igĩmaina na mwena ũcio wa Njoro na Moro ũndũ ũmwe na mwena wa Naroko kũrĩ na cira ũrĩa wagĩkoretwo wambĩkĩtwo igoti-inĩ wĩgĩmaine na ũhamũrithia wa andũ thĩinĩ wa matũũra marĩa ma Mariuconi. Cira ũcio nĩ ũtanĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩmwe wa riboti iria tũkorwo tũkĩrũmanĩra nacio mathaa-inĩ mangĩ. No ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV rĩrĩa twĩrĩgaine twakoretwo tũkĩrunga ciĩgiĩ mĩhang'o ya ũkui gũtharara thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na kũrĩa rũhonge rwa matatũ makoretwo makĩũria makorwo magĩthingatithia mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ gũthingatithia mĩtaratara ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 na kwĩna imwe wa SACCO thĩinĩ wa taũni ĩno Naikuru na thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru ironekana gũthiĩ na mbere na kwanjia gũthingatithia mĩtaratara ĩno na harĩa tũrũgamĩte ihinda-inĩ
twiri turugamite thiini wa sako mwe ya Prestige Tours and Travel na imwe wa ngari ikuaga muno namba nene barabara-inĩ ya Naikuru guthie Nairobi. Ũngĩnjĩtĩkĩria mwĩrori wa Kameme TV ngorwo ngĩnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri wa sako ĩno makorwo makĩmenyithia na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri ũrĩa maũndũ mahana na ũrĩa mĩtaratara ĩno marathiĩ na mbere na gũthingatithia. Labda Pastor. Yes. Juzi kulikuwa na mgomo ya magari hapa mjini Nakuru. Kasemekana lazima gari ziweze kufuata sheria na hakika hii shughuli nzima ya kupingana na kusambaa kwa homa hii ya COVID-19. Nyinyi kama Isako kufikia sasa ni yapi mmefanya? Na hapo awali mlikuwa mmeweza kuzingatia hizi sheria za serikali? Naam, kama kampuni ya Prestige Tours and Travel, jambo la kwanza ni ya kwamba tunaunga mikakati yote yenye serikali imeweka kuhakikisha ya kwamba tunafuata sheria kwa sababu ya COVID-19. Kwa sababu hawa watu ambao tunabeba tunawadhamini sana, na kama watu watakuwa wagonjwa ama watu wakufe, hatutakuwa na abiria ambao tunaweza tukawabeba. Jambo la pili, kulikuwa na mgomo ambao ulifanyika hapa mjini Nakuru kwa sababu ya hizi sheria. Jambo ambalo lilisababisha mgomo huyo ni ya kwamba kuna zile sheria ambazo zilikuwa zimetolewa, lakini hawakuwa wamepeana zile protocols za kufuata, na ni protocols ambazo zinaweza kuwa zinahitaji watu wapewe muda kiasi fulani waweze kuzitimiza. Kwa sababu kuna zile vitu ambazo zinahitajika kwa maofisi, zinahitajika kwa magari na pia zinahusu madereva, alafu mnakusanya mnapeleka kwa ofisi ya County Commissioner zinasainiwa, kisha mnapeleka kwa ofisi ya Minister of Health zinasainiwa. Na unajua matatu ni nyingi hapa Nakuru. Kwa hivyo kama mtaambiwa mkuwe mmetimiza hizo sheria zote kesho, hata kusign peke yake yule ambao ana sign hawezi akasaini siku moja. Kwa hivyo watu wakawa na kilio ya kwamba waongezewe siku moja mbili waweze kutimiza hizo sheria, na ni kweli SACCOs nyingi zimeendelea kutimiza, nasi pia kama kampuni ya Prestige tulikuwa tumeweza kutimiza hizo sheria hata kabla. Naam. Hivi sasa nini hasa kinachoendelea hivi sasa? Baada ya hiyo labda kupo hiyo muda kidogo wa kuweza kuzingatia hizi shughuli, nini hasa mnapoendelea nacho? Kuona sasa kwa driver wengi kadhaa wameweza kukusanyika hapa. Nini hasa kinaendelea? Naam, kila kitu ambacho kinafanyika siku ya leo, kuna zile data ambazo zinahitajika ndio madereva wapewe ruhusa ya kuwa katika barabara. Na jambo la kwanza, madereva walihitaji kupimwa COVID-19 wapatikane wako negative. Kwa hivyo hizo forms wameweza kuzileta. Alafu kuna zile ambazo zilikuwa zimepeanwa na hii komiti ya COVID-19. Kwa hivyo wameendelea kujaza hizo forms, kisha tuweza kuzipeleka kwa ofisi ya County Commissioner. Unapoangalia hata background, unaona kuna officials ambao wametoka kwa Minister of Health katika County Health Department. Wamekuja kukagua kama kampuni tumeweka zile vitu ambazo zinahitajika. Pia katika background unapoangalia unaona kuna mtu ambao anafanya fumigation kwa magari zetu. I think unaweza kuonyesha baadaye. Magari zinafanywa fumigation. Na hiyo ndio desturi ambayo tunafanya. Gari kabla libebe inafanywa fumigation. Abiria kabla waingie wananawa mkono, wana sanitize, tunachukua records zao, tunachukua temperature yao, kuna ile thermogun unapimwa, tunahakikisha tumeweka details zako. Ndio in case kama kuna kitu kinaweza hitajika tupeane contacts, zinakuwa ziko available. Labda tukimalizia, hii certificate ni certificate ya SACCO, ni certificate ya gari, ni certificate ya driver, ni certificate gani? Na unapoangalia hii certificate inauzisha SACCO kwa sababu huwezi pewa kama hauko kwa SACCO. Kwa hivyo ni certificate ya SACCO na gari, alafu kuna information pia ya driver. Kwa hivyo inauzisha wote. Inahusisha driver, inahusisha SACCO na pia inahusisha gari. Naam. Na ofisi ambazo mnaweza kuingia ni ofisi ya County Commissioner pia ya ofisi ya Minister of Health. Kuna ofisi ya County Commissioner na kuna ofisi ya Minister of Health. Naam. Asante. Yes. Wĩroreri wa Kameme TV nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ imwe tu wa SACCO kana mwarũgamĩrĩri ya SACCO thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na icia ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩthiĩ na mbere na gũthingatithia kana gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo magĩthingatithia mawatho ma thirikari harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19. No kiugo kũrĩ na marũa marĩa magĩbatiĩ gũkorwo magĩcaina makorwo magĩkĩrwo kĩrore nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ro ũndũ ũmwe na wabici ya County Commissioner nĩ wathani wa matũra nĩ gũtigĩrĩra atĩ ngari yothe ĩrakorwo ĩkĩingĩra barabara-inĩ gũkua mũingĩ, ngari yothe ĩrakorwo mũndereba othe ũrakorwo agĩkua mũingĩ nĩ akorwo arĩ mũthime na akorwo arĩ na ũigĩrĩkana arĩ agĩtĩkĩrĩka kĩ-ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ. Nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ndĩtĩkĩria ko ngĩgũcokia mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ wĩtwo Njogu wa Njoroge kuma kaunti ya Naikuru. Niĩ nĩ ndarĩkia kũrĩ we Njogu.
Ngatho muno wa ng'ombe geithia mundu gwitwo Kigotho Mwangi ona ikari kaunti ino ya Naikuru na ni ngatho ni undu wa riboti iyo waturehera ya imwe kwa imwe na ni njui ni twanyukitio ni matha na nikio ndirathie imwe kwa imwe nginya kuria kaunti ya Uasin Gishu kuria ndiracemania na Duncan Wanga agitariria aithiramu magikungwira Idul Adha muthenya wa rucio na ni holiday aratwira ni marakaya makiuga andu igana rimwe matiagiriire ukwendeka andu aingi nigetha thiguku ino ikinyanire. Duncan Wanga mwaro ni waku riu. Wega muno Jogude kaunti no ya Uasin Gishu wagweta wega muno ritwa riu Idul Adha ni thiguku ya guthinja muthenya wa rucio thina wa kaunti no Uasin Gishu no ndina cheke ha ule gututariria maingi uhoro wigi wa Idul tondu twina Idul Fitr twina indo nyingi iria na andu mati gukurania Idul Fitr na icio ingi. Kwa hivyo Sheikh, karibu sana Kameme Live, uweze kutuambia siku ya kesho mnaita Idul Adha inamaanisha nini? Kesho ni Idul Adha, inamaanisha ni idi ya kuchinja wanyama na kusherehekea mwendo aliofanya Mtume Ibrahim wakati alipoambiwa mchinje mwana wako wa kipekee. Waislamu kulingana na mafundisho ya Qur'ani tunasema ni Ismail, japokuwa tunajua Wakristo wanasema ni Ishaq, lakini tokeo lenyewe lilitokea baada ya Nabii Allah Ibrahimu kukaa kwa muda mrefu kuhitaji mtoto. Mwenyezi Mungu akampatia mtoto, kisha kukawa na mtihani mkubwa. Mtihani wenyewe Mwenyezi Mungu akaamrisha mtoto mwenyewe achinjwe, na Ibrahimu akatekeleza lile jambo. Ndio Mwenyezi Mungu akatoa kondoo kutoka mbinguni, ama mnyama kutoka mbinguni ambao ni kondoo, akamwambia muache Ismaili, chinja hii kondoo. Sasa kuanzia hapo, wakati huo imekuwa siku kama hiyo ikifika, ambayo ndio siku ya kesho, huwa ni siku ya kuchinja, na huwa umuhimu wake ni kufuata mwenendo. Jambo kubwa katika hilo ni kusaidia ile nyama kwa wale wasiojiweza, kwa sababu naona mtangazaji ametaja Idul Fitri na Idul Adha, ndio utaona ufafanuzi. Wakati ule ni idi ya kulisha ya fitri, watu wamefunga, sasa ni kupatia watu chakula. Wakati huu ni kuwapatia nyama, ili kila anayesherehekea siku ya kesho basi watu wote wawe wako sawa, wanakula nyama, wanafurahia, watoto na wazee. Ndio maana likaitwa Idul Adha. Na kama kawaida inakuanga namna gani? Tunajua maneno ya COVID imekuja na imeleta mchanganyiko kidogo, atuelewi. Kama kawaida kabla ya COVID, hii sherehe huwa inafanyika vipi? Bwana Dan Wanga, umeuliza swala ambalo ni la msingi. Kwa hakika kwanza tumefurahia. Idi iliyopita Idul Fitri hata hatukuswali, watu waliswali majumbani. Safari hii tumepewa nafasi kidogo ya watu 100, na kawaida ya idi inakuwa na umuhimu watu kwenda kuswali, mpaka wanawake, watoto wadogo, wale wachanga kabisa. Safari hii kumekuwa na changamoto ya hiyo. Sasa tunaloliomba sisi ni kwa kuwa tuwe na nafasi nyingi za kuongeza maombi. Yani ibada hii ifanywe nafasi nyingi. Mbali na nyuma tulikuwa ni kiwanja wa tauni mzima ya Eldoret, tunakutana mahala pamoja zaidi ya watu 1500. Mara hii tumepanga kuweka vituo zaidi ya 15 ili ile amri ya serikali ya watu 100 isiharibiwe. Lakini changamoto kubwa ni watoto hawataruhusiwa na wazee. Na la ukweli, watoto ndio wenye idi. Maskini watoto tunawanunulia nguo, tunatafuta gharama ya kuwafurahisha ili wawe katika kiwanja wanasherehekea kwa njia ambayo kwamba inastahiki. Lakini kwa sababu ya corona tuko tayari kufuata maamrisho, na mipangilio yetu katika wa Eldoret ni kwa kuwa ni kupanua nafasi. Ilikuwa nafasi moja, mara hii itakuwa zaidi ya mahala 15 wa kuendesha shughuli hizi, ili tusivunje sheria ya serikali. Na labda ni watu gani ambao mnatarajiwa wawe wakihudhuria maombi hayo? Watu ndio nimesema ni wanaume, wanawake, wazee, watoto, lakini kwa sababu ya corona watoto na wazee itawaathiri, hawatahudhuria. Lakini kusherehekea, kualikana, basi Waislamu, Wakristo wote Wakristo pia huwa wanakaribishwa katika kusherehekea. Lakini katika maombi ni Waislamu peke yao watakuwa katika kiwanja kimoja. Lakini kwa sababu, narudia hili kwa sababu nataka serikali waelewe, kwa sababu ya tatizo hili itabidi kuwe na viwanja vingi ama misikiti mingi, ili tusivunje sharia ya serikali yetu tukufu.
Sawa, Jogu niwe igwira ni sere ria gakorwo rucio igongona ria gakorwo rucio ria ithiramu ria uthinji uguo ona ya studio no ugithinje na korwo ndukota guthinja no kindumira kanyamu nguthinjire kana uke mundu uria ungi ni gutunyitanire na ithiramu muthenya wa rucio na ndie na maingi kuma kaunti no ya Uasin Gishu tiga gucokia studio. Nĩ ngatho mũno Duncan Wanga hau ha gũikiria kanyamu ũthĩnjĩre ndaigua nawe no ngũkwendera thigũkũ njega mũthenya wa rũciũ kuma kũrĩa Uasin Gishu tũraikũrũka nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa tũracemania na Ndegwa wa Gathũngũ nake akĩaranĩria na arĩa mendagia matunda barabara-inĩ nene ya kuma Mombasa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Kilifi mageragĩra marĩkũ. Reke tũigue na Ndegwa wa Gathũngũ. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, mwaro nĩ waku. Jogu wa Njoroge wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa na kahinda-ini gaka ndi itura-ini ria Buxton na itura-ini riri nirio rikoragwo na barabara nene iria yumite Mombasa guthi mwena wa Kilifi na kiria kinginyitie rucini rwa umuthi handu haha ni ati hari na onjoria makoragwo haha makoragwo makiendia mai o hamwe na matunda matiganite na makoragwo makienderia athii aria makoragwo ngari-ini na magiaga na kanya kau ga kwenderia athii aria mari ngari-ini riria ngari ciarugamio ni undu wa traffic kana matawa na onjoria aya mari hanani muthenya wa umuthi ngwenda tumathikiririe kuona ati makoragwo mathiete na njira nene na kwirutaniria kuona ati mari umatho-ini wao muthenya. Naam, karibia hapa tupate kuongea na tufahamu. Utatueleza ni biashara gani mnafanya na utavaa mask yako. Good morning. We are very appreciative that you have arrived here for you to listen. Mia Kiswahili. Yeah. Nashukuru sana kwa nyinyi kuja hapa. Hapa tuko na mambo mengi ambayo yanatukabili. Kama tuko na upande wa wanabiashara wengi hapa ni watu vijana ambao wengi hii ndio riski yao ambao wanapata kwa kila siku, na tulikuwa tunaomba kama serikali yetu kuu na county government waweze kuangalia maslahi ya vijana kama hawa. Majority of these people ni watu wako learned na wanajitafutia riski yao kwa njia ambayo si mbaya, watafuta riski kwa njia ya haki. Sisi si waizi, na tulikuwa tunaomba pia county government ambayo iko headed na mheshimiwa wetu Governor Joe iweze kutusaidia tuweze kufanya kazi without harassment kutoka county askaris, na pia tunaomba pia tupate kama ni msaada, hata kama itawezekana kupata nafasi zingine za ajira kando na hii, serikali yetu ya county iweze kutusaidia. Naam, asante sana kwa kuongea nasi. Wacha niongee na chairman wenu alafu tutamalizia juu ya wakati. Utaanza na majina na utuelezee ni changamoto zipi huwa mnapitia wakati mko katika biashara zenu. Okay, kwa majina naitwa Ponda Kazungu Ngumbao. Mimi ni chairman wa Buxton Fruit Vendors. Jambo la kwanza ningewashukuru K24 kwa kutujali na kutuangalia ama kuja kujua challenges zile ambazo huwa tunapitia. Hapa kitu cha kwanza kabisa shida ambayo tuko nayo hapa ni kusumbuana na hao maskari wa county. Kwa sababu hii stage ilipokuja hapa ilikuja 2005 na hapa Buxton kulikuwa na uhuni, watu walikuwa wakipigwa mapanga wakipelekwa mbio huku na kule, na wakatuita kama county. Wakati huo ilikuwa bado ni municipal, wakakaa na sisi na tukazungumza, wakasema sisi tuwe kama macho ya county, ya hii county government ya Mombasa. Na pengine wakati mnauza matunda kwa abiria ambapo wako kwa gari, pengine kuna changamoto mnapitia kutokana na wale abiria, pengine abiria amechukua matunda ya kupatia pesa, magari yamefunguliwa, pengine ushaipata changamoto kama hiyo? Hiyo utapata abiria labda amekuita, pengine uko kwenye matatu, amechukua apple na mataa pengine amefunguliwa, ma traffic wako hapa, hawa traffic officers wako pale, amefungua magari. Obviously ile pesa yako lazima itaenda na yule abiria, na hamjuani na hata rudi kukulipa pesa yako. Hiyo ni changamoto pia tuko nayo. Hasa kwa sababu hizo tukakaa na county na wakaturuhusu kwamba tufanye hapa. Kwenye agreement ilizokuwa tumekubaliana ni kwamba nituwe na reflectors kama hii ambayo nimevaa. Wakatukatia na beji pia ambayo nataka nionyeshe hapa. Wakatukatia na wakasema tuwe na beji ili ndio tutambulike tu tunaruhusiwa kwa hapa. Asante sana. Mama, na kuona umejitokeza kabisa miongoni mwa wanaume katika hii kazi. Pengine ni changamoto zipi kama mama unapitia hapa?
Kwa majina naitwa Elsa kutoka hapa Pakistani. Mimi ni water painter. Kwa hii kazi ambayo ninafanya hapa Pakistani, nimefanya miaka na miaka, lakini sina amani kwa vile ambao county wanatupeleka mbio hapa na pale. Asante sana kwa naambiwa muda wangu umekamilika, lakini tutazidi kuongea. Naam. Jogu nuona ni onjoria indo itiganite ta mayo hamwe na matunda, na nuona ni mbeu njithi mathiete na mbere na gwituma gutigirira ati ni mona umatho wao muthenya na kahinda gatagaka nirio magiaga na kanya ga kwendia indo ici mendagia kuri athii aria marahitukira barabara-ini ino, na niwaigua magitariria kuga ni mathiete na mbere na kugumirwo ni moritu maingi, gutunywo mbeca, ukenderia muthii na ngari ya kura akaga kuhe mbeca ciaku, na kuri angi onao makoretwo makigurario ni ngari ici kuona ati haha ni barabara-ini nene ya kuingira Mombatha guthii mwena wa Kilifi. Maya no mamwe ma maundu maria turathii na mbere na kurumanirira namo kuma kaunti ino ya Mombatha, kuma Gicũa-inĩ kaunti 001. Ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ, Njokie Mwaro kuri we wiko studio, Njogu wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno Ndegwa wa Gathũngũ na rũgano rũu kana riboti ĩyo ya kuma kũrĩa mwena wa Mombasa. Mũthenya wa ũmũthĩ nake Minister wa Gĩthomo niwe Professor George Magoha nĩ aratanywo gũkorwo akĩaranĩria na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũcokereria kwa mathomo na kũhingũrwo gwa colleges thĩinĩ wa nyũmba kana mawabici ma KICD. Reke tũigue hanini ũrĩa maũndũ mahana. Thank you, Professor Magoha, for this opportunity to speak. I think we've reached that point in the course of this outbreak in our country where Kenyans can no longer ask each other whether they know someone who has COVID. Over the last few weeks, we've seen quite a rise in the number of cases, as has been announced by the Ministry of Health. We've also seen a rise in the number of people who have more severe disease over the last few weeks. And this is a trend that may continue for the next few weeks until such a time that we're able to document a significant decline in cases, in severe cases and in mortalities. So even as time goes on, we cannot let our guard down. We must continue to adhere to all the measures that have been put out there by the Ministry of Health, that everybody must wear a mask correctly all the time, that we must avoid gathering as much as possible and strive to maintain social distance as much as is possible. But also as numbers increase, we must also be our brothers' keepers and take care of our communities, take care of our neighbors, avoid stigmatizing other people, because this is something that's affecting all of us. And I think I really laud the Ministry of Education and the CS for taking a very firm stand around protecting children, protecting teachers and the communities in which they live. Thank you very much. Thank you very much, ladies and gentlemen. His Excellency the President, in his address to the nation on the 26th of this month at State House. Nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo hĩndĩ ya mohoro maitũ, no rĩu ndĩrenda tũrĩkie na kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa tũracemania na Wahu wa Ngũgĩ agĩtũtarĩria aruti a wĩra a kaunti mahota gũkorwo magĩcereithĩrio mĩcara yao tondũ kaunti itakĩrĩ iranengerwo mbeca. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Wahu wa Ngũgĩ, ta tũtarĩria ndeto ĩno makĩria. Ndĩ mwega mũno Njogu wa Njoroge, noguo akorwo kiuga nĩma ndaranagĩria na gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ na njĩra ya thimũ tagwo Mutahi Kaigana akĩnjĩra atĩ kuona kĩgĩna gĩtikĩrarekererio arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa kaunti maya mbeca ciao cia gũcererwo, no twambe tũige karũgano kau kando nĩtũkũrũmĩrĩra ndĩ stage-inĩ ya matatũ, na mũthenya wa ira ene ngari cia matatũ nĩ mararĩ na gĩikaro na PS Bwana Kĩbico, na marauga atĩ nĩ marutĩirwo mawatho marĩa matangĩenda kana mawatho marĩa mataratwarana na wendi wao, maũndũ marĩa maramahinyĩrĩria. Ndĩrenda kwaranĩria na mũtumia wĩ haha, nĩ ũmwe wa ene matatũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩngĩ ũtũhutĩrio o hanini mamwe ma mawatho marĩa mũrerirwo, na hihi mũrona atĩ kana nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩka tondũ sekta ya matatũ kwa ihinda rĩrĩ nĩyo hinyĩrĩrie mũno. Harĩ marĩtwa Wahu njĩtagwo Gladys Nyawĩra wa Mũrege,
ni ndutaga biashara ya matatu guku Nyeri na otoguo wauga ni ndirakumenyithirie muthenya wa ira ni turari na mucemanio uria turetetwo ni NTSA ruhonge rwa thirikari ariwe mundu uri urarugamirire thiini wa afisi ya county commissioner na bwana Kifisho arugamirire MOH kurigana na maria mamwe turaragia kana maratutaragiria uhoro wa maundu maria turendwo ni ati no nginya tukorwo turikitie nigetha ngari citu cikorwo cigitikirio guthie barabara ni uhoro wa ngari utheru na hau tutiraregana naguo uhoro wa sanitizer hau tutiraregana naho tondu twakimenyerire uhoro wa guthambia andu moko na uhoro wa guthima andu temperature makiingira ngari macio mothe tutiraregana namo tondu ni maundu tureka na ni maundu tuona ithuĩ tukorwo tukigitira no hari mamwe mamo turona magitugitira hinya wahu ni tondu ni turona ni gutuhinyiriria magukorwo magituhinyiriria ni tondu thiini wa biashara ino na tukuruta wa matatu ni biashara ithiete thi muno wira u ni muthiru athii matithiaga ni metigirire murimu wa corona koguo na ngari ni tindaga stage ona igakorwo ndari gwikinya hwaini ona ndirathie handu riu koguo ri ni hari na issue irokire ya uhoro wa kuruta ite ngari uhoro ucio wa kwirwo turute ite ngari nturona ni issue igutuhinyiriria muno tondu angikorwo watho ni urauga ati ngari yagirire gukua mundu umwe kona na mundu umwe kona ona ite icio ingi irio ngari ni tukuhota gukorwo tukirumirira watho ucio no tondu twanjie gutwara ngari citu garage nigetha tumunye ite icio ni turona undu ucio ni gutuhinyiriria wahu tena ni turerwo uhoro wa kurenew aga certificate o mweri hari ndereba ati nigetha ngari yo ikorwo igitikirio guthie barabara riu ni nginya riu ni ngakirigwa atiriri ikaikorwo na ikihanite ihu ya uria mutimia agitwikaga ati riu akigia na ihu no nginya agithie kliniki tondu riu kwina ndereba wa matatu o mweri ni agirire guthie kurenew certificate ri kou ni kuhinyiririo na kiwango kia iguru muno ni kiwahu tondu thiini wa ndereba kana ngari ya matatu ri ni iraingira muthii tondu riu ndereba oni akirwa karenew aga certificate no kwandikirwo na karamu ati ni arenew ri ariteaga mathaa make o mweri guthie kurenew certificate na ngari ati no nginya igathie inspection tondu twero ngari ciothe cithie inspection ngari ona kana ri na sticker tha ici kana ni valid urerwo ngari ona nginya uthie inspection ikarorwo ringi nigetha ndereba waku ahitukirio gukorwo agithie barabara maundu macio mothe niturona ithuĩ ni gukamaroka gutuhinyiriria tondu turehuria ati tuhana andu a matatu especially ni ndutaga wira wa local running kundu guku ngari iria irutaga wira kompyuta na ithuĩ ngari itetekeretio ni watho wa matatu ngari iria cietagwo center ri ithuĩ ngari cia matatu tukiro turumirire matho maya mothe tukiro ndereba no nginya kona certificate iyo ri ngari ri ya center yo iru ikinya ririku ne ko munya ite ndereba ucio ni akwirwo athie inspection tondu ngari cio citithiaga nginya inspection ni akwirwo ngari yo ya center ithie inspection nigetha ndereba ucio aheo certificate iyo koguo reke njugi andu a matatu ni turorwo na njira njega Uhuru Muigai wa Kenyatta mari na Mutahi wa Kagwe ni mecirie uhoro wa sector no uria mangitwiciria no ni hatige kugia andu magukorwo magiuka na njira ingi cia gutuhinyiriria tondu nginya mask turero twikire surgical mask na surgical mask ona citironeka wathie nginya kuri iguragwo ni ciraga bas ugo nigo ikarite mwena uyu wa Nyeri Gladys aragia akahiukirwo na kamuira akinyete hari iguru reke nyambe ndimurenge nituko tukiaraniria nake ihinda riu ringi ona andu aya makiri haha matatu ni ingi muno na tukiigwe mawoni mao Njogu wa Njoroge cemanie muthenya wa Jumatatu rucio ni gukoma cemanie muthenya wa Jumatatu njitagwo Wahu wa Ngugi na kugo ni kaunti ya Nyeri ni ndiracenjia ritwa moroni waku Njogu wa Njoroge mathaa ni mathira nĩ ngatho mũno Wahu wa Ngugi ũcio nĩ mũthenya wa gũkoma ũgĩkomwo piũ bas but thank you mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kuma kaunti ĩno ya Nyeri itanoimagara ndĩrenda gũkũririkania Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ ũndũ wa gũtongoria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩigithia wa real estate ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya thĩinĩ wa ngerenwa cia Excellence Awards 2019 nĩ yaheirwo ngerenwa the most